Nĩ mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ĩkĩrongoreria kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na gũtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ĩrĩa rĩu ĩthiĩte na mbere na kuongerera namba ya andũ arĩa maragurara. Amwe ya arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya tharĩkĩra na nguraro nĩ andĩki a mohoro, kũrĩa gũkinyĩria ũmũthĩ andĩki a mohoro matanyihĩirie 20 matigĩtwo na nguraro, kũrĩa kiumia kĩhĩtũku arĩ guo ũndũ ũyũ wehereirie maabitha a borithi makĩorotwo kumana na tharĩkĩra ici. Ona thengia thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo ĩkĩheana kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra wĩyathi wa nyũmba cia mohoro nĩ warũmĩrĩrwo, mĩario ya mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na minista mũnene Musalia Mudavadi Muthĩ wa ira ĩkoneka gũkinyanĩra matanya maya, thirikari ĩkĩoneka kwaga kũmakio nĩ kũhotomio kwa wĩyathi wa gũkinyanĩria mohoro o ũrĩa marĩ. They wrote headline after headline that William Ruto stands no chance. They are still in denial. We believe that the media should be left to carry out its duties, its broadcasts, irrespective of how unfair they may be. Ũndũ nĩguo cũngĩrĩirie kũgĩa na gĩikaro kĩa hinahi kĩrĩa gĩkuruhanĩtie ciama 17 cia andĩki a mohoro wa gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Rĩu andĩki a mohoro makĩorota thirikari makĩmĩkuruhania na matanya ma kũhotomia wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Kitishia uhuru wa vyombo vya habari, basi nyinyi kama viongozi huenda hamtakuwa na nchi pia, kwa sababu sisi wote tutazama na tutapoteza nchi. Ciama ici nĩ imenereirie matanya o mothe ma kũhotomia ũkinyanĩria, ũndũ ũmwe na kũhotomia ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Rĩu ikiuga gũkinyanĩria ikinya ta rĩrĩ nĩ kwagarara na kũnyarara ihoto cia Kenya iria ciĩgemainie na ũkinyanĩria. We have received reports of plans to shut down the broadcast media and to shut down the internet and throw the country into information darkness ahead of tomorrow's demonstrations. That in the event that tomorrow we'll have any case, on Wednesday we are calling all journalists to come out from wherever you are to protest and protect our space. The era of switching off, I don't know, this or that's way behind us. Andĩki a mohoro nĩ mendekithĩtie kũrĩhwo nĩ thirikari, harĩa andĩki a mohoro arĩa magurarĩte na gũthũkĩria indo ciao nĩ maabitha borithi mĩrũrũngano-inĩ, makiuga kwaga gwĩka ũguo kwaya gũcũngĩrĩria nyũmba cia mohoro gwĩthemana na ũmemerekia wa mohoro mothe megemainie na tabarĩra cia thirikari. Kupata hatari yoyote ile, tafadhali kimbia mapema mahali unahitaji kupata usalama, ama jikinge na uweze kuhakikisha kwamba maisha yako wewe yataanza na wewe mwenyewe. Sound testing. Mugabo ta uyu no guo rutitwo nĩ ngwatanĩro ya hũri mbica na video arĩa kaingĩ mekorete haceke hĩndĩ ya mirurungano. Jambo la kuzunisha sana kuwa tumekuwa tukilengwa na maafisa wa polisi na wahuni katika maandamano mengi ambayo yamefanya wanahabari wamepigwa. Kuringana na ngwatanĩro ĩno gũtirĩ watho wothe andĩki a mohoro maunĩte mbona na ũmemerekia wa mirurungano, ũguo kwagagio nĩ maabitha borithi gũtikinyanĩire kĩwatho. Tumefinywa na serikali na pia tumefinywa na wale waandamanaji. Waandishi wa habari si wauni, si wezi. Sijui polisi wanatulizia ni, sijui polisi wanatupigia nini. Ngwatanĩro ici nĩ ciĩranĩire kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma ũkinyanĩria, ĩndĩ ikeranĩra kwaga gũcoka na thutha kana kũguoyohio harĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ mamenyithio marĩa maregariũra bũrũri-inĩ o mũthenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.